Mũndũ mũgima kũringana na watho wa bũrũri nĩ wa kuma mĩaka 18, na watho ũyũ ndũgũcenjagia watĩra. Mwaka mũhĩtũku kũrĩ majaji mendekithagia mĩaka ĩno ĩnyihanyihio nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na airĩtu matakinyĩtie mĩaka ĩno kuoha nda, na ũndũ ũyũ ũkĩgucĩrĩria maitho ma honge itiganĩte cia gĩthirikari ta Commission ya Ũiganania, Ministry ya Gĩthomo, Commission ya Borithi na Ministry ya Mĩrutĩre Wĩra na Mĩikarĩre hamwe na ingĩ. Na kuma hau honge ici ikĩũmba kamĩtĩ ya gũthiũrũrũka ikiũnganagia mawoni kana ciana no ciende mĩaka yao ĩnyihanyihio, na gĩcunjĩ kĩnene gĩa kũrĩa makoretwo magĩthiũrũrũka gĩkiuga ca. Rĩu honge ici ciũmbanĩte na gũka hamwe na kũrugũria riboti ĩno na kwendekithia mĩaka ĩno ĩhĩtũkio ta watho gatiba-inĩ njerũ ĩkuĩte maũndũ mangĩ megiĩ kũgitĩra ihoto cia ciana. That the age of consent should not be lowered below 18 years at any one moment. I know of other experiences, other jurisdiction. The Kenyan position is the age of consent should remain 18 or above. Magĩka ũthuthuria wao, kamĩtĩ ĩno yathundũrire atĩ ciana cia gatagatĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 14 na mĩaka 17 nĩ ironana kĩmwĩrĩ, na gĩcunjĩ gĩa 15 gĩa tũirĩtu nĩ tũrataũkĩrwo maũndũ megiĩ kuonana kĩmwĩrĩ, na gĩcunjĩ kĩa 7 gĩatuo nĩ tũronana kĩmwĩrĩ. Oho ũthuthuria-inĩ ũyũ wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 7 gĩa ciana cia tũhĩĩ onatuo nĩ tũronana kĩmwĩrĩ. Now, when the children came home to stay with the parents, the teachers were not there. Unfortunately, the pregnancies, the defilements were just too many. Gũkĩrĩ ũũ, kamĩtĩ ĩno ĩkendekithia maũndũ 7 marĩa ĩrenda makuruhanio harĩ kũgitĩra ihoto cia ciana, marĩa nĩ hamwe na macira megiĩ ciana gũteng'eragio na gwĩkinyĩria mweri wa 11 magakorwo marĩkĩtio. Oho marenda mwĩkũĩrwo wa kwagarara kĩhoto kĩa mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ta kũmũnyita kĩa hinya kana kuoha tũirĩtu nda agakorwo ahingũrĩirwo thitango gatagatĩ-inĩ ka mĩeri 6, na mwana wothe gũgĩkinyĩria Januari gũtirĩ kĩndũ kĩmuohete gũcoka thukuru. Gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio gũkoma na mũndũ ũtakinyĩte mĩaka 18. Nĩ haumĩrĩte kĩũria kĩa wendo twĩtaga wa Romeo and Juliet, wa mwanake wa mĩaka ikũmi na mĩaka 17 na mũirĩtu wa mĩaka 16. Maũndũ macio ma Romeo and Juliet macio tũrenda marorwo watho-inĩ wa ciana, tondũ icio nĩ ciana 2 cia koma na nĩ ciana 2 cia gĩanda. Itũmi iria itũmaga ciana ici cionane kĩmwĩrĩ nĩ maũndũ ta ũkĩa, kwenda gũthiĩ na mahinda ũrĩa mahana, ũndũ ũrĩa ũĩkaine ta peer pressure, hamwe na kũrekererio nĩ andũ arĩa makoragwo makĩmarora. Kũrĩa ciĩko ici iratuĩka cingĩhĩte kũringana na ũthuthuria wa commission ici nĩ kaunti cia Kilifi, Nairobi, Kisumu na Nakuru kũrĩa gũkoragwo na ũingĩ wa andũ. Rĩrĩa ciana ciambĩrĩria kũmenya na gwĩtukania na maũndũ ma kuonana kĩmwĩrĩ, macũngagĩrĩria maũndũ matiganĩte ta airĩtu kuoha nda, iroto ciao cia mũtũrĩre gũtharara, hamwe na kwaga kũrĩkia mathomo. Tarĩki 25 mweri ũyũ, ndundu ya mamĩnĩsta thingira-inĩ wa Iregi nĩahĩtũkirie mũtaratara ũyũ wa watho, na rĩu gĩbarũa kĩrĩ mbunge-inĩ ya bũrũri ĩrĩa yetereirwo ĩhĩtũkie nĩguo ũtuĩke watho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.